Bugene muthenya wa rucio mwandiki witũ gwĩtwo ti Mũmbi wa Munyere nĩ akoretwo akĩanĩria na Kenya nĩguo gũthikĩrĩria na kũigua mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno kana na gatũharĩria tabarĩra ya mwanya tabarĩra-inĩ itũ ĩrĩa twĩtaga Woni wa Wanjiku. Orere tũtigarĩtie mathaa manini na ndagĩka nini nĩgetha ndereti yakĩgĩe na ĩkorwo ĩgĩtengemanio mbunge-inĩ. Nĩ tũcerete mũciĩ wa Nairobi kuogania mawoni ma Wanjiku. No nĩguo enaguo wa gũtwĩra. Yakĩgĩna rĩ nĩ affect mũno tondũ after the end of the day warĩhwo mbeca ciaku rĩ nĩ ũrona nĩ irarengwo makĩria kũrĩ ũrĩa wagĩrĩire. You are not getting ndũrona kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩona na arabu mbeca icio rĩ ona ngoro nĩ ũraruta wĩra ta rĩu niĩ ndutaga wĩra wa sales. Waruta wĩra wa sales rĩ ũgakora atĩrĩrĩ mbeca ici ũrĩa ciongerereka haha rĩ ona ndũraciona. The commission ĩrĩa ũraruta rĩ ndũramĩona tondũ nĩ ĩrĩirwo nginya nĩ tax. Tondũ wongerera the more your salary highs the more ũratinio mbeca nĩ wona. Rĩu kwoguo rĩ ndirona niĩ ta njega ndirona ta ĩragĩrĩra niĩ ona hanini. Gwĩciria no ikare ũguo ĩrarĩ twambe tuone tondũ ona maica nĩ mahithiĩte igũrũ mũno by the way. Ni hakwa ndingĩnyita biru ĩno mũkono tondũ mahinda marĩa yũkĩte kwĩ maũndũ maingĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo na ti mũndũ wothe ũrabatara nyũmba na mwandĩkwo o wothe aingĩ matingĩhota na gũkorwo makĩhota kwĩrĩhĩra nyũmba kũringana na mĩaka ĩrĩa mũndũ arutĩte wĩra. Kwoguo niĩ ndirĩ handũ ingĩmenyita mũkono nĩrĩrona tetagakinyanĩra. Venye tunaona hii bill hii ni unyanyasi mkubwa sana. They are really robbing the country and everybody is not happy. For one, hii bill wanataka wananchi wanachange 3% salary yao. Wamerese levy kwa petrol station from 8% to 16%, which means transport itaenda juu na transport ikienda juu maisha itakuwa juu, kila kitu itapanda juu. Matarajio yangu kwanza, mwananchi kama mimi ninatetea mwananchi wa chini kwa sababu hii housing na ukiangalia vile budget iko juu tumelemewa. Kivipi? Watoto wakienda shule hakuna school fees. Ukiangalia saa hii familia mingi sinalala na njaa. Ukiangalia vile sisi wenyewe tunatembea miguu kutoka kazini kuingia kazini ni ukosefu wa pesa. Kwa hivyo mimi naonelea budget irudishwe chini na mambo ya housing hiyo nayo ifutiliwe mbali sana. I was one of the people who fought for you in Garissa County. Tulipiga baadhi kura na uchumi ya inchi iko kwa IC. The economic of the country is very poor. And during your campaign, you have given us manifesto that the bottom up is going to Mama Mboga, watu abotna watakuja kupata msaidizi. But now we have not seen one of your agenda, the manifesto during the campaign. So we are urging you, the President, William Samoei Ruto, please put the price of unga down, put the price of fuel down. Uchumi katika Kenya weka chini. Wewe ndio ni mamwe mawoni marĩa twahota kũrogota ma Wanjiku. Aingĩ ao makĩonekana kũregana na ndereti ĩno. Rĩu mũbira wĩ mwena-inĩ wa mbunge mũthenya wa rũcio mahĩtũkie ndereti ĩno kana mamĩrũnde. Ngĩribotera gĩcunjĩ kĩa Woni wa Wanjiku, Mũthingi TV, njĩtagwo Mũmbi wa Munyere. Mũndũ gwĩtwo ti Mũmbi wa Munyere.